Mwĩroreri wakwa nĩ ndĩragĩkũnyita ũgeni gũkũ gwa Talented Kenyans TV, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra tũgĩtwarane thabarĩ ĩno. Na nyambe ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũgĩtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩnyonia na ũnyitanĩri waku mwega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩgĩkinya subscribers 1000, na rĩu mahinda maya tũtuĩkĩte a gũkorwo tũgĩkĩambia thabarĩ ya subscribers 5000, no ndĩragĩkũhoya ũgĩtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkĩmũrehagĩra maũndũ marĩa maragĩkunũka thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona nja wa itoka cia bũrũri. Na angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe mwendwa, nĩ ndĩragĩkũria ũthiĩ na mbere ũgĩ subscribe agi, ũkĩũĩ ndũkĩrĩ ũrakĩhutia notification bell, ũkĩhutie na nĩgetha tũgĩtuĩke a gũkorwo tũgĩtwarana, na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkĩmenya marĩa maragĩkunũka gũkũ. Na ũgĩthiĩ na mbere ũgĩ comment agi hau thĩ, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩkĩmenya mawoni maku megemainie na ndeto iria cirathiĩ na mbere cigĩkunũkaga. Na mahinda-inĩ maya nĩ ingĩenda tũtuĩke a gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga megemainie na mũhunjia ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere akĩhunjaga thĩiniĩ wa nenda ciothe cia ũkinyanĩria, ũrĩa ũgĩkoretwo agĩkĩhoera mũtumia ũmwe, na ũndũ ũcio wa gũkorwo akĩmũ deliver akĩmwĩka deliverance, na mũno makĩria tũgakĩona agĩkoretwo akĩrĩ na maguta na maĩ, na agĩthiĩ na mbere akĩmũhakaga maguta, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtuĩka delivered, na tũgakĩona wega agĩkĩmũhaka maguta nginya njĩra-inĩ ciake cia thiri kana private parts. Na ũndũ ũyũ ũgagĩtumũra maũndũ magĩtiganĩte thĩiniĩ wa nenda, amwe magĩkũmithia ciĩko icio cia pastor kana bishop ũyũ ũgwĩtwo Jonah, ona angĩ rĩngĩ magagĩthiĩ na mbere makĩingagĩrĩra mũtumia ũyũ, nĩ ũndũ wa gũgĩtwara gwa pastor Jonah, na nĩgetha agatuĩke wa gwĩkwo deliverance. Na ndeto ĩno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa, nĩ njũĩ we kwĩna muonere waku ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩmĩonera naguo, na ingĩenda tũtuĩke a gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mũtumia ũyũ wagĩthiĩte gwĩ pastor Jonah. Na rĩngĩ mũndũ nĩ ekaga maũndũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkorwo e desperate, kana rĩngĩ agakorwo e thĩiniĩ wa maũndũ maingĩ mũno maramũgia, kana agakorwo akĩgerera mathĩna mangĩ maingĩ, na koguo handũ harĩa angĩona rĩngĩ no atuĩke wa gũkorwo agĩteithĩka, rĩngĩ nĩ atuĩkaga wa gũthiĩ na mbere agĩteng'eraga ho nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩteithĩka. Na mũtumia ũyũ kũrerĩkana atĩ nĩ atuĩkire wa gũkorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ pastor kana bishop ũyũ ũgwĩtwo Bishop Jonah. Na bishop ũyũ kana mũtumia ũyũ matioaine na bishop ũyũ, no gũgĩtarĩrio agĩtarĩirio atĩ hena bishop ũthiaga na mbere agĩkaga deliverance, na nĩ athiaga na mbere akĩagĩragia hiko cia andũ na maũndũ marĩa mothe maragũthĩnia, nĩ atuĩkaga wa gũkorwo agĩkũ deliver maũndũ-inĩ macio mothe moru. Na koguo mũtumia ũyũ o ta ũrĩa onawe hihi ũgĩkĩenda gũkorwo ũgĩteithĩka thĩiniĩ wa ũndũ fulani, agĩgĩthiĩ na nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo agĩkwo deliverance. Na agĩgĩthiĩ na agĩkĩhoerwo ũguo, no ndakĩmenyaga atĩ nĩ egũtuĩka wa gũkorwo agĩkora nenda-inĩ agĩtamba nenda-inĩ ta ndegwa ndũi. Na rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩmwĩkĩra thĩna mũno, nĩ gũkorwo atĩ nĩ athiĩte na mbere ona agĩkoragwo e worse, kuona atĩ ona mũthuri wake ũrĩa arendaga atĩ atuĩke wa gũkorwo akĩmũcokerera, tondũ kũrerĩkana atĩ mũthuri wake nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere akĩũmbanaga nakũu nja, na agakorwo agĩthiĩ na mbere akĩgĩaga na mũndũ ũngĩ, kana na mũhiki ũngĩ nakũu nja. Na koguo mũtumia ũyũ arendaga kwagĩrithia kĩhiko gĩake na njĩra ĩyo ya gũthiĩ kwĩ bishop na nĩgetha mũthuri wake atuĩke wa gũkorwo agĩcokereria. Na nĩ tũrakĩona atĩ thutha wa mũthuri ũyũ gũkĩona maũndũ marĩa marakĩhanĩka, kana marĩa magĩtuĩkĩte gũkorwo makĩhanĩka, nĩ tũrakĩona atĩ nĩ atuĩkire wa gũkorwo akĩingata mũtumia ũcio wake, kuona atĩ nĩ athiĩte na mbere akĩmwanĩkaga na gũthiĩ na mbere akĩanĩkaga kĩhiko kĩao, na koguo maũndũ magakĩoneka atĩ handũ ha magĩre nĩ gũgĩthũka magĩthũkĩte mũno makĩria. Na hihi kwaga gũkorwo atĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ angĩgĩkorwo agĩkĩte set up ĩyo, na nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gũkorwo makĩhanĩka. Na maũndũ maya mothe nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩtuĩragia twĩ ta gũkũ gwa Talented Kenyans TV, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenya ũma wothe wa maũndũ marĩa marakĩhanĩka igũrũ rĩkĩgiĩ ndeto ĩno ĩgĩtuĩkĩte ya gũkorwo ĩkĩhunja nenda-inĩ ĩkĩgiĩ Pastor Jonah. Na koguo niĩ ha woni wakwa no nyende gũkĩaria nawe mwĩroreri wakwa, ngĩgĩkũria atĩ kĩndũ gĩtagwo wendo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitanagĩra na tũkĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Enda neighbour yaku o ta ũrĩa we ũkĩyendete, na tũgagĩtuĩka a gũkorwo tũkĩhumbana thoni. Na koguo angĩgĩkorwo rĩngĩ he mũndũ ũragĩikirie video ĩno nĩgetha atuĩke rĩngĩ wa gũkorwo akĩ benefit na njĩra ĩmwe ona kana ĩrĩa ĩngĩ, ndaneka wega na agĩrĩirwo gũkorwo ona akĩhoya mũhera. Na harĩ ma bishop maitũ na ma pastor maitũ na kana arĩa mathiaga na mbere magĩtũrĩithagia na njĩra ĩyo ya kĩroho, nĩ twagĩrĩirwo mũno makĩria tũgakĩrora ũrĩa tũragĩka, na nĩgetha tũtigatuĩke a gũkorwo tũgĩte ona mĩoyo mĩingĩ mũno, kuona atĩ mũno makĩria atumia matigagĩrĩrwo moko, no nĩ mahoyagĩrwo, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrigĩrĩria maũndũ maingĩ mũno mangĩtuĩka ma gũkorwo makĩonekana. Tondũ korwo ona mũtumia ũyũ arahoeirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona tũtingĩrakĩigua maũndũ maya. Na koguo twĩ ta ahunjia kana ma pastors na ma bishop na ma reverend, rekei tũgatuĩka a gũkorwo tũkĩmenyerera atumia, tondũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ. Na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ maingĩ megemainie na ndeto ĩno, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcarania na mũtumia wa bishop, tũgũkorwo tũgĩcarania na mũtumia wa bishop, na nĩgetha agĩtwĩre ũma wĩgiĩ mwena wake, na agĩtwĩre rĩngĩ marĩa aragerera nĩ ũndũ wa gũkorwo mbica ĩno ya mũthuri wake ĩgĩ trend nenda-inĩ. Na koguo thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩkĩgiria rĩngĩ tũtuĩke a gũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ, na thayũ wa Kristo ũrokĩgĩa nawe hĩndĩ ciothe. Shalom, shalom.